Asanteni sana, asante. Bwana Bishop. Yeye kwa Haya. Wewe, wewe, wewe muduri. Wewe. Nakira muduri. Ke ke uko dawo ikakira munengere. Asa, baba ikara hala. Ndĩrenda tũtetwo na akorwo harĩa ũrĩ no nginya warie akorwo harĩa ũrĩ no nginya warie please warie kahora nĩ sawa. Ngai ndĩratongoria Ngai. Thĩinĩ wa mwathani nĩ ndamũgeithia mũrĩ ega mũtikengeithia ũguo mwena ũyũ wa kĩgongona na mwena wa waumire gũkũ Haya, rĩa mũico waumire gũkũ twĩ gũkũ nĩ njũĩ andũ nĩ ahũtu no nĩ ngwenda kũmwĩhoya mũkirĩrĩrie Niko njaa tondũ kĩrĩa gĩtũmire kĩrĩa gĩtũmire twĩkire igongona rĩrĩ Wednesday o nĩ tũkũmenyaga ciana ciĩ cukuru Na mũndũ ũrĩa mũru angĩhũta mũno no kĩ niĩ nĩandare nĩ ndakiuga inyuĩ mwahũta nĩ mũgũkirĩrĩria. Koguo na mũthuri ũkwĩrĩtwo nĩ ũgũtũnyita ũgeni gũkũ kiugo o kĩmwe tu mũndũ ũgũtũ Nyoro. Thank you, Matthew. Thank you. Nĩtũnyitwo ũgeni Eko Linus. Nyonia harĩa arĩ. Linus. Linus. Rita rĩa gatatũ Linus. Sutu. Horera brother. Inyuothe marĩtwa nĩ wakogi gũkũ nĩ gwakwa, nĩ ithe mũkũrũ wa Kogi, ũguo rĩu nĩ ngũmũnyita ũgeni mũciĩ ũyũ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo Mwathani abangĩte ona kũndũ tũtoĩ atĩ gũgakorwo kwĩna igongona ta rĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ũguo mũigue mũiganĩire, tũmũnyitĩte ũgeni arĩa magũkuhĩ na kũraya, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ndirĩ na maingĩ. Niĩ ndĩrĩ na maingĩ akuga atĩa. Ũguo. Ũndũ ũcio mami ũkwendaga akwĩre. Nawe wĩiye. Nĩ to ũguo. Thank you. Rĩu na gĩtĩo kĩnene koguo. Thank you nĩ gũtũrehe gũkũ kwanyu. Ngai arokũrathima. Ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie nengere our Reverend, Reverend Mwangi Zakayo, nĩgetha oke haha tondũ ũcio nĩwe ũgũtũtwara mwena wa atungatĩri na tũheo kiugo kĩa Ngai. Koguo na gĩtĩo kĩnene, tondũ arĩa agũtĩo mabatiĩ gũtĩo, rũgamai na igũrũ nĩgetha tũkaribishe ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo. Rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ. Ngoja, hebu ikue haha, ũrĩa rũgame. Asante. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tutiri ũthũ njoera guoko tugeithanie. Mwathani arogocwo. Amen. Mwena ũyũ ũngĩ Bwana asifiwe. Amen. Ah, ngwenda tu nigetha tuoe kanya gaka nyambe ndambũre bishop wakwa, my bishop, Bishop Dr. JJ Gitahi. Thank you, Bishop Muthee, may God bless you. Na twina bishop wa mami witũ ũrĩa ũtungataga mami wa Kogi. Ah, nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtĩkĩra gũka tũrute igongona hamwe, Ngai witũ aromũrathima. We may get seated hamwe na atungatĩri arĩa angĩ othe me gũkũ, ahũri a biacara, arata othe a Kogi, inyuothe mũkĩte gũkũ tondũ nĩ mwendete Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha ũyũ reke ũtuĩke ũmwe. Bwana asifiwe. Amen. Angĩkorwo ndũrĩ na ũiru no ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte nĩ ũraigua nĩ ũrakenera Ngai, oya guoko igũrũ guo tũgeithanie. Bwana asifiwe. Amen. Ah, njĩtagwo Reverend Mwangi Zakayo na ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Njũkĩte gũkũ na gĩtĩo gĩa gũkorwo tũthomaga hamwe na Kogi, nĩ mũcirika witũ thĩinĩ wa kanitha wa priesthood kũrĩa Kamũtĩ-inĩ, na koguo ngatĩĩka mũno nĩ tondũ nĩ aronire nĩ kwagĩrĩire atwĩhokere gũka nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ. Tũramenyeretio kũhoyaga kĩgongona-inĩ na kwaragia, nĩ aranjeragĩra gũka tũkaria mũno harĩa akinyĩtie, na nĩ ndona ũrĩa Ngai ekĩte. Korwo twĩ kũrĩa Kamũtĩ-inĩ hau nĩ ingĩakwĩra line nĩ clear, tondũ maũndũ mothe nĩ magĩrĩte. Maũndũ marĩa ndona na maitho makwa ndĩ ta mũthĩnjĩri, angĩkorwo nĩmo onawe wona, nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ ĩgũkenera kĩrathimo gĩkĩ na wĩre Ngai onake akũgaithie kĩrathimo ta gĩkĩ. Kogi nĩ ararĩ na mweke mwega wa gwaka nyũmba ya gũikaraga arĩ yake, no arona gwaka nyũmba amĩhe mami wao ĩtuĩke ta kĩheo nake agae kĩrathimo. Na nĩkĩo kĩngĩtũma twambe tũtige kũrĩa irio cia mwĩrĩ, twambe tũrĩe cia kĩroho, nĩ tondũ ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Ũhoro ũyũ wonetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 3. Maandĩko makira makauga mũnabii wetagwo Habakuku akiuga mawĩko marĩa wekaga tene rĩu twĩkĩre matukũ matanathiĩ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũmenye Nairobi nĩ yagwĩtĩkĩrire kana we wĩ mũndũ mwega ta rĩrĩa tũngĩkorwo nĩ ũratũcokia na kwanyu tũkona maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Kĩu no gĩtũme twende Ngai mũno ona tũmwende makĩria. Na tondu ndikwenda kuria marigu nigetha tuhote kuingira kiugo-ini imwe kwa imwe, macio mangĩ nĩ tũrĩaria tondũ no ndĩaria ciugo cigana ũna, no nĩ kwenda gwa gĩtĩo kĩnene ithuothe tũrũgame, ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ harĩa tũrĩ, nĩgetha hote kũrehe Bishop Muthee atũrehere baba witũ Askof Bishop JJ Gĩtahi, na gwa gĩtĩo kĩnene tũmũhũre rũhĩ wega. Karibu sana askofu, tũrehere ndagĩtarĩ nĩgetha atũhe kiugo. Amen. Wega, ndamugeithia, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Muthee, ndungataga rungu rwa ndagĩtarĩ JJ Gĩtahi, na tondũ mũnene wakwa e haha ndibatiĩ kwaria mũno, wa gũtĩo atĩo, wa gwĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo, nĩ mũciari witũ. Nyitithania hĩĩ ciaku wega, ndĩmũrehere Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Karibu sana, papa. Thank you. Thank you, Bishop Sami Muthee. Ĩtĩkĩrai gũikara thĩ o harĩa mũndũ arĩ. Wa mbere, nĩ ũndũ wa mahinda na tondũ nĩ ngwenda tũgĩe na temu ya gũkena, tũkĩrĩa na tũkĩnyua hamwe na Kogi na bamĩrĩ yao, ona ni ndigũikara mũno, ndĩ na handũ ndĩrathiĩ kũgĩra mbata kwa Brandon, kwĩna mbata ciakwa, ngũhũthĩra ihinda inini nĩgetha ndagacoke ũngĩ nĩ gũtukire arege na mĩnyama ĩyo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyambĩrĩirie na atungati aitũ arĩa marĩ haha, Bishop Muthee, Reverend Mwangi Zakayo, hamwe na atungatĩri arĩa angĩ, atungati a kanitha wa Full Gospel ũrĩa maitũ athomaga, ahũri a biacara, Dama wa Dama Mobiles among many, atungatĩri aitũ, pastors and evangelists, all of them, aini aitũ. Nĩ ndĩrona chairman witũ mwende twendete mũno wĩtwo Ben Githae mundu, na andũ a biacara na andũ aya angĩ othe, andũ a camera, andũ othe a media, all protocols observed, nĩ ndamũgeithia mũrĩ ega. Ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo ithenya rĩrĩ nĩ Kogi na mũtungatĩri wake Reverend Mwangi Zakayo, njoke ndute igongona rĩrĩ, ona gũkorwo Mwangi Zakayo nĩ mũiganĩru na nĩ mũkinyanĩru kũruta igongona rĩrĩ he mũcirika wake. Rĩu nani ngorwo ndĩ guka wao. Marona guka oke tuteithanie na baba wao Reverend Mwangi, na niĩ no ndakena mũno gũtema itemi rĩu, onakorwo no mũthenya a bit sad to me, tondũ nĩ mũĩ ihinda rĩtarĩ inene nĩ ndatigirwo nĩ mami witũ mwaka-inĩ ũyũ. Koguo most of the time rĩrĩa tũrathiĩ igongona ciari, hakiri ciakwa nĩ icokaga mũciĩ gĩcagi, ngamenya ũndũ ta ũyũ ndũngĩhotekeka rĩngĩ gwitũ. Ngaigua tha mũno, no ngenda kũ insistĩra arĩa marĩ na aciari me muoyo, kindly do something if possible. Kũngĩremeka ya mahiga rĩ, ona ya magoto, kũngĩremeka ya magoto rĩ, ona ya gũthogothanio na mabati na mathirebu, no ĩtĩkĩra tu kwanyu gũkorwo ihinda ta rĩrĩ mamu wanyu arĩ muoyo. Nĩ ndakena mũno, Kogi, and I salute you so much, kuona ngari irũmanĩrĩire kuma harĩa tumire na harĩa tũkorire twetereirwo nĩ timu ya Dama, tuoka ngari ta 20 na kĩndũ cia mũcabara na ti mathiko. I have really felt so good, tondũ ngari nyingĩ irũmanagĩrĩra he mũndũ ũthiĩte na njega mũno atĩ ciana igũkorwo thukuru nĩguo itigatũtange twarie ta andũ agima. Ĩno nĩ timing nĩgetha twarie ta andũ agima, tũcire ta andũ agima, tondũ niĩ ndikũmũhunjĩria, nĩ kwaria tũkwaria. Ithe mũtuĩ nĩ hunjĩtie mĩaka mĩingĩ, koguo ingĩaga gũkwana acknowledge na rĩtwa rĩaku, please know that my heart and mind acknowledge you in whatever you do. Ngwenda gũteng'era maandĩko-inĩ nĩgetha tũrĩe thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ngwenda twambĩrĩrie narĩo, kana introduction ĩrĩa ngwenda gwĩka. I'll start by talking about tĩri. Arĩa mathikĩrĩirie matukũ maingĩ